the pressure. Do we start with the pressure? Look, we can't stop Kenyans from speaking. Nĩ mĩario ya muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini Wafula Chebukati hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ akihinyĩrĩria murugamo wake kwa kwenyenyio nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩkĩmwenda gutiga wira. Gutiga wira kwa munini wa muikariri giti wa IEBC Koni Maina na makamicina angĩ atatũ Paul Kulgat na Margaret Mwachanya watigire IEBC na muikariri giti Wafula Chebukati na makamicina Boya Molu na Abdi Guliye. Ũndũ ũrĩa nĩ kuuga matirĩ wĩra mangĩruta kuona matikinyanĩirie na mbere yendekithĩtio nĩ gatiba. Blaming the chair and the two commissioners in office for a lost motion or for an adoption of a resolution to undertake a financial audit is insincere and unfortunate. The claims by the commissioners who are reported to have resigned are misleading and have no legal basis. The undue pressure, unwarranted, nasty mudslingings and lawful attacks on my person as chairman and the commissioners who are in office must cease forthwith. It's unfair to the commission, our families and our acquaintances. Ũndũ ũyũ ũkĩhũthĩka kiumia gĩkĩ nĩ atongoria kuma mĩahũ yothe ya kĩũteti. Othe makĩiguithanĩria no nginya Chebukati na aruna ake mambe matige wĩra nĩguo kũhe mweke kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩngĩ njerũ. If anybody feels that he has an issue with the commission, the law is very clear as to removal of commissioners from office. So they are at liberty to take that route if they so feel. As a commission, we are in office. The law, as considered at the moment, Parliament will have to come up with legislation to spearhead the appointment of new commissioners. Kũringana na gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa gatiba, mũndũ wothe ũngĩenda kũhamũrithia makamicina kamĩtĩ kĩũmbe no andĩkĩre mbunge agĩtarĩria gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio. Mbunge nayo thutha wa kwamũkĩra irũa rĩu ĩrĩthũrime nayo na rĩkinyanĩirie kĩrũĩ rĩtũme kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, ũrĩa thutha ũcio no atigithie wĩra arĩa mathitangĩtwo na kũmba kamĩtĩ ya kũmathuthuria na kũmwandĩkĩra riboti ĩgiĩ ũthuthuria ũcio na atacokie ikinya ihinda-inĩ rĩa thikũ 30. There's absolutely no personal vendetta, witch hunt, bias, ill will, or tender wars are sensationalized in the media. This is a demand for accountability by the Commission. The main issue in question, which the country must demand answers to, is very, very simple and clear. Have public resources been utilized prudently and in accordance with the law? Everything else you are hearing is a distraction. Hau kabere mũcemanio wa gũthũrima Chebukati na aruna ake nĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ watho nĩ ũtĩrĩirio na njĩra ya kĩriga. Ũndũ ũrĩa Chebukati etarĩirie akiuga nĩ mekwĩharĩirie gũthiĩ gwĩtarĩria mbere ya Akenya. Gũtũmwo kwa mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra Chiloba rũtha rwa mĩeri 3 rwa kĩahinya nĩkuo gwatuthũrire gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.